Meme Classifieds. Kentank nĩ itagi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itagi namba ĩmwe. Itagi rĩrĩ nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Kentank rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itagi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itagi rĩa Kentank ũmũthĩ hardware o yothe hakuhĩ nawe, kana ũgũre online kũgerera www.kentank.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0707 490 699. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020312110 kana 0707670977. Kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka cheza sita. Twĩra mani nĩtũthiire mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We ũrauga atĩa we? Ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo hotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ũcio kĩroho mwega biũ kwagĩra o ĩmwe. Ĩni thaka cheza sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ, tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224 ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau. For my tips only, gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Ate we Ngai mũrathimi ndathimĩra wĩra ũyũ wakwa. We Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ tondũ we nĩ warathimanaga. Rwĩmbo rwega mũno tũkĩanjĩrĩria tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa Wednesday. WCW to all the beautiful and wonderful ladies. And if it were not for ladies, I don't think hii Kenya, hii dunia ingekuwa mzuri.
20th of March 2024. Ciandĩte gwa kameme wega thaa ithano na ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na ithathatũ. Good morning, good morning, good morning. Habari yako? Uko mwema? Niĩ ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho na nganyiha mũno makĩria tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩanjiguĩra tha anjarahũra. Na Ngai anjiguĩra tha nĩanjoheire mehia makwa. Ngai anjiguĩrĩire tha nĩ kũnyenda niĩ mũthoni. Niĩ Mathahen, Baby T. Akahe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩgetha mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩcanjamũka. Na we mũthikĩrĩria wa kameme kayo ka mũingĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Good morning, good morning, good morning. Mathaa mana makũigua mũzuri. Rĩu tũrorete kuma nuthu ithaa. Twauna nuthu ithaa rĩu rĩngĩ tũigue we ũracanjamũkĩra mwena ũrĩkũ. 20014. Good morning. Kameme FM official fan page on Facebook. I love you so much. How are you? Mko aje? Silent listeners maugaga ni mamilioni na mamilioni na mamilioni. Na othe washemania nao makwĩraga mimi Muthoni mini number 1 fan wako. Asante sana. I am humbled. Diaspora, how are you? They are the hado ya Roma. Toshajamoke. Ngai wa muoyo akũrathime. Ona ũmũthĩ nĩ kuona kana wone. Hatiri ũndũ ta nganja. Oraigua mimi just wake up. Na ujue Mungu anakupenda. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũkorwo na ndagĩtarĩ, twĩna ndagĩtarĩ mũnene urologist. Ithaa rĩa kũhinga tũ dedicate ndagĩka cigana ũna nĩ ũndũ wa irio cia kĩroho. Gũcanjamũka na nĩ gũcanjamũka. WCW. Good morning. Niĩ njĩtagwo BabyTop. Good morning. How are you? I'm super fine. Unakaje ka uko kwa basi, ukae ka uko kazi. Nimekaa comfortable. I'm very comfortable. Oikareta taweba. Zikarira sida tabu jeta ira go savo. Double tot. Oikareta tawe kelabu. Hi, good to see you this morning. Good to see you. You're looking so beautiful. Thank you. Hey. Atumia medago ikaramakera one mara look beautiful. Dakwera shati yeyo. Thank you. It is bringing the lady in you. Eta wo Wange collection. Wange collection. Kanange shi. Now is Wange this collection. Wange collection? Oh yes. Now is this official? It's casual, it's just smart. So smart casual. Kuna vifungo sijafunga. Juu ya cleaver. Beji. Cleaver eji. Eta wa Wange collection. You look beautiful. Thank you. I love the shirt. Asante. Irakuiganira wega pio. Thank you. It's removing the figure 8 completely inadequately. Wewe ni kama umeanza kuninoki. Z. Never. Yedo geji garege ni. Fantastic. But you're looking very beautiful. Thank you so much. That look is so gorgeous. Asante. I love your belt. Thank you. It's a snake belt. Cobra. Thank you so much. I love your trousers too. Asante. He ndo hamusi fio cio wa nyokari. Johero na wega thie biu. Thank you so much. Hey, I love the shoe too. The shoe game is on another level. Thank you. Wow. If you want that, yes, visit Wange collection. Wange collection. Bora ubebe kadi. Neguona musibito. Oh no ginya swipe. Ya kuswipe. Neguona musibito osio. Neguona musibito osio. Onawaga exactly tosio. Neguona something good for you. Neido igekiro na ni nyume figure 8. Oh yes. Fatani odhure. Whether Italian shoe, yes, Germany shoe, from France, yes, she has all the choices for you, darling. Where is she? Yeah, she's in town. Wange collection. You'll give me her number. Oh yes, her I will. Contacts. You can even visit her page. Yes, she's a good babe. Wange collection. Asante. I will. Thank you. How are you? I'm super fine. You're also looking very good in your combat. Thank you. And najure no ito tothodeka free. Haria infinite hair care. Tokathie live. Toko heka soma. Na hoine muragaririe. Ndĩracothirie. Hoine muragaririe tũrakinyire igana. 100
live views. Nginya ndĩra screenshot. For the first time. 100 people. I was among the 100. Na gũtirĩ kũndũ marathiaga. Maikarĩte hau mandorete. That is awesome. I love you people. Gũtingĩaga andũ erĩ atatũ. Magũka rĩu mathondeke wĩra ũcio. Na angĩ marakĩnuma no sawa. Maraiga atĩa? Ũrarumirwo atĩa? Ndoragio rĩu we mũndũ thuri mũgima rĩ. Wĩ mũndũ wa gwĩkĩrwo nyũngũ mũtwe. Ũrekĩrĩte ndiraya? Ndagĩkĩrirwo ndiraya. Atĩ rĩu ũyũ wĩkĩrĩtwo ndiraya rĩ. Nĩagatwara mbũri kwa mũndũ ũyũ. That's personal. Na niĩ ndĩramera mamenye nĩ njikarĩte na BabyT. Ndĩramambia. Ndaikũrũkaga nao live. Yes. Ĩtagwo come back. Come back. Come back. Yes. Na tondũ na mathaa ma gũtaipu rĩ. Nĩ word of mouth. Atĩrĩrĩ. Maroragia mũthuri mũgima. Atĩ arekĩrwo nyũngũ mũtwe. Atĩrĩu we nyũngũ-inĩ nĩ wagatwara mbũri. We ndĩracoka hau kĩanda. Ndĩrambũria rĩu we rĩ. Tondũ mũthuri waku ndarĩ ndirendi rĩ. Tuonie mbũri. Wewe mũgũre na mbũri. Na twathiĩ profile-inĩ yake nĩ single. Tondũ njũĩ na maũndũ maingĩ na matũkũya maingĩ. Biũ. We mwathani honokia na rĩtwa rĩaku na ũndeithũre na hinya waku ndakwama. Thikĩrĩria ciugo cia kanua gakwa na ũigue ihoya rĩakwa. Na niĩ nĩ ndĩkũrutagĩra igongona ngenete ngĩcokia ngatho nĩ wega waku. Nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *377#. Nyambe ngũhe ndeto tondũ njũĩ na ndeto nyingĩ mũno. Ũkĩririkana ũguo ririkane rũciũ Friday, Saturday na Sunday, Bishop Michael Wanderi wa kũrĩa CFF nĩ aragwĩtĩra mahoya kũrĩa Gĩthũngũri Stadium Kiambu County. Friday, Saturday, Sunday. Friday na Saturday mahoya manjĩrĩre thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Sunday nĩ ũndũ wa gũkiumĩra kanitha mahoya manjĩrĩrie kuma thaa 6. Kĩgoco gĩtongoria nĩ Daktari Sarah K. Friday, Saturday, Sunday Gĩthũngũri Stadium Kiambu County na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni nĩ Bishop Michael Wanderi wa CFF Kiambu thutha wa kĩrĩa hau ndariganĩrwo nĩ hano nĩ hau thutha wa hau thutha wa KK Towers nĩguo kanitha ũkoragwo no rĩu ndagĩkorwo Gĩthũngũri Stadium. Ndogo itweka nĩ njega. Aya rĩu nĩ wagĩkotherete ũguo nĩ ũragandirio hiya social media rĩ ndĩ live ndauma Facebook na nĩ andũ aya igana mararumana harĩ na erĩ atatũ nĩo maranumaga nĩ ahiki of course makaiga atĩa atĩ rĩu ũyũ ũrekĩrwo mbakũri mũtwe ũyũ nĩ wagatwara mbũri kwa mũndũ mũndũ no makamiri rĩu ici nĩ ũgĩakandĩka rĩu ici nĩ dread cia gũthondekwo rĩu ithatũ but you're looking very nice. Thank you very much. And your combat is real. This combat had a purpose. Nĩ ndĩracereirwo nĩ ndĩracereirwo nĩ chumchum na no chumchum ũyũ rĩ ti mũgĩkũyũ etagwo Nyakaruoth anjerera rĩ nĩ ndĩmũranga ndĩ mũjeci nĩ ndathikagĩria kameme rĩu anjera rũcinĩ lazima twende kambi amenye gwaku kũrĩa ndutaga wĩra kambi nĩ tikio ngĩkĩrire ici nĩgetha ndĩmuonie twathi kambi rĩu nĩ mumire nake tuoka gũkinya mũthaiga rĩ ndagũtha ngari ya borithi na ngari ĩrĩa ũgua nayo awaka ndametindĩka mwanyitwo borithi cioka rĩu madamu akora njĩra atĩrĩrĩ na ciongĩ nao ciĩ ni polisi mwenzao rĩu nĩ mũnyakarĩ ũrĩa ũnyite uma mũgĩkũyũ akũmenya ndamũtwara kando ndamwĩra haha rĩ hena gĩtama kĩarire hena ngũri
Madam wakaja si wapige. Wanataka tuende kambi, wapige. Tulisema uko na bunduki. Finally damu ila atiriri. Bebe. Hao unaona wote ni watano, wako na bunduki 5. Si tuko na moja. Tutauawa. Kama motije yako. Wacha tu niwape kitu. Alafu nyinyi mrudi na wao, mimi niende garage. Jugari yetu imeumia. Nyakaruothi muthaiga borithi ajetereire. Inyanya. Auja. Eno ile radio station. Na police station ni. Yegeruta wira na seseni. You're such a fool. But you're looking great. Thank you. You love my combat? I love your combat. Thank you. Na omothe WCW nenya appreciate bebe no etagwo Stacy. Yeah, Stacy WCW Stacy. WCW Stacy. Katoke hariwe WCW BabyTop. Thank you. Yeah, WCW. We love you. Asante sana. You and Stacy. Oh, you do love me? Yeah, very Thank much. You. Yeah. The love of God. Thank you. And the love of the yes. The only debt you should have is the debt of love. Oh, yes. And I love you. Thank you. So I owe you nothing. I love you right back. Yeah, I owe you nothing. But today, WCW. Yes. I want to do a quick recommendation. Not recommendation. A quick because of beautiful ladies. Yes. Beautiful ladies marerutira mawira mao. Beautiful ladies mageragerio maundu maige. Women go through a lot of things in life. And you know, as we think with our hearts. Yes. Na ne kiogo. Yeah, we use our brain. So I appreciate all the women, especially aria medete na masupportete team Shanjamuka. Yes. Na aria medete baby T. Yes. Kogo I appreciate all the women today. WCW. Ona my mother tawa Josephine Mutio wa Wolile. WCW. To her. Mami. To her. Akatokire ona mami yo hau. Digital mwekali. Monica Mwekali. Na wamukera wito na Jackie wito. WCW to them. Yes. No kire hau ure. There's this guy who happens to be my friend. Na tohoraga na ke squad Decembers. Yes. Or December Christmas shift we work together. Yes. This guy comes very personal. Yes. When it comes to ladies, this guy who is my big bro, he's brown and a bit looking. He can become handsome if he behaves. And nowadays he is beating photos like Wababa. And these days he's taking photos even when he's eating. Yes, like Wababa of real. Eko urabira. Idira kwa kaka stage. No kinyo sokere. Aro kireka stage. Seminary. Hora social video okay. This guy, yes, this babe of ours is called Mansaimo. Yes. Ida Mansaimo ni araikirie ga post. Na ndirakarora. Na ndomira handu ndirarogamire uguo 1 2 3 ka post gaka ndirageciria muno. Na ka post kare Mansaimo araikirie ri. Karuga gatia. Let me open the phone because I was bought for. Yes. So kogenikire. Ni higokaga ndikoragwo kwite gicicio. Nigetha hote kuona wega. Ere atiriri. I'm listening. Very careful. Yes. Men. Yes. Take care of your health. That is okay. That is okay. Yeah, we need to take care of our health. Whatever. Yeah, man. Yeah, it's men. Yeah. Check your blood pressure. Okay. And sugar levels. Occasionally. Whether sick or not. It might save you. Yes. It's a good advice. That's a very good advice. Mansaimo, I agree. Yes. Normalize eating healthy. The photo on this food is not healthy. Normalize eating healthy because your woman doesn't care. Who's woman? Your woman. Amenya there. Right. She will feed you kamade. Yes. Rice. And she will expect you to make her happy. Scream and shout her ancestors during that period. Yes. Now, I'm asking a very simple question. Turajia namorize. Women. Yes. Mokera magathambia maba kweheria indo metha-ini. Yes. Tonora ni maki WCW. You know, my mother used to do all those things. Yes. Akahata kahura fathi. Magakama.
ndirauga mutirutaga wira maka ndirenda haha normalize eating healthy because your woman doesn't care. She will feed you kamade and rice and still expect you to make her kwanza that how ni hoturi reuri statistics. Yes, sure. Iria cirarekereirio last month. Yes. Irona ni atuthe thaici tutu turerwo tuheo irio njega ikwa ndoma ngwaci nyo ndera address ngwaci tomande mboco cia kawa irimo mahu matunda thiminiji marenge mbegu cia marenge tukahura nguo bathi iratu aingĩ 30% matire marakinya maobici mabaguthi nyumba cia gendi rucini mauma mucii rocio nä kä two må kondo rarä ngathä-inä maratuthikĩrĩria online matarĩ nguo me nyumba cia gendi matirĩ maraingĩra obici tondũ maraingĩra kĩndũ 5 maheirwo irio na ti kamande rocio ũranjia nĩ wama na ti mũcere maceko cukari kũu nyũmba icio cia gendi metwo dadi mama sanjwo gũkũ nĩ mũciĩ mahũrĩrwo nguo bathi mutumia akĩhũra nguo bathi from boxers. Yes. Rĩu gũka boxers ingĩ cikaraga bani citarĩ hũre bathi cianĩkwo rĩ nĩ citeaga shepu njorigagwo kana cikahũrwo bathi ndiũ kana nĩ ũranyita ndĩrona boxer icio ikĩhũrwo bathi ũkauma wĩ smabbers top na mara ndũrathi gwethera mutumia ũyũ ũkehĩnda kũrĩa ngara ũkamba ũkaingĩra kũrĩa nyũmba cia gendi na nĩ nguo hũre bathi ũkanyitanĩri ciothe kĩrĩa kĩara gĩkĩ ũgaikũrũkia no gwĩkĩrĩte ĩmwe kahohora ihũrĩtwo bathi nĩ mũtumia ũcetire arabu WCW wakwa mũthĩ okĩre gũgũtuga mahĩndĩ nginya gũthondekeire iria na ndũma nĩgetha ũgĩe hinya nĩ mendaga kũrĩa ngima ya kabagara na wĩ mũrakaru nĩgetha ndũkahũrĩrwo thimũ between now and 1 yes waingĩra kũrĩa uma nyũmba wega wanĩrĩirie kameme ũkiuga atumia nĩ awana mũno waingĩra nyũmba cia gendi wekĩra thimũ gatege rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ andũ aya tũrerwo nĩ Saimo tũrakĩmabindi atĩa makorwo me kũndũ kũrĩa ona kĩũria rĩu kĩenda kwamba gũcokeria Saimo rĩ as a man wa mbere irio icio agweta nĩ irio cia bata mũno kamande harĩ mũndũrũme kamande it is very nutritious tũramũhe spaghetti na makoroni spaghetti nĩcio mathiaga kũheo kũrĩa na rĩu thaici akomete ũguo makĩhũraga thimũ reception mkona hita nĩ ũraiguire heo nĩ kamũrĩngĩtine kanini mkona hita arathikĩrĩria kameme atarĩ ngu amenya ũrĩa bũrũri wĩikaire nĩgetha inũkere mũka ahetwo irio athiĩ athũkũmĩre mũka na ciana acoka gũthiĩ kwananga energy kũndũ kũngĩ halo mmefungua yega meister tot ni pesa ngapi hebu niletee double tot ya jaga maisha jero nĩ harĩa zero jero mwakirie mwaki aca nyama itikinyĩte mekĩroko irakinya thaici akameme-inĩ live live streaming live irakinya thaa cigana ciakinya wambe ũnjĩkĩrĩre higo na kaguku ndona hingi kanini nĩ gakũrĩa higo ona nĩ aretia higo na itikome mũno na tondũ nĩwe niĩ ndĩ mũthuri rĩ ũhĩhĩrie gĩciri ũrehe hũma nĩ ũndũ wa atĩ na ndũgaikare ndĩmweterere wĩra-inĩ he andũ a mĩgũnda a farm fort ndĩrathiĩ kũmonia rĩrĩ ndĩrenda makanyonie mũgũnda kenywa farm fort kenywa farm fort rĩ na wĩkange wĩke ũndũ ũrathira wĩna chanja ya pindogo tondũ mama gũtinda agĩtia mbia gũkũ nĩ kĩgunyũ atindaga nyũmba tiga kũhũra nguo bathi na kabagara kagũrũ ka magũrũ kirie hau ka wa kĩrumba acoke athambie nyũmba ta tũingĩra na ndoro wĩna chanja toka ũhe chanja kana ũnjĩkĩrĩra hau kaunta-inĩ he customer tigĩte roro nĩ ndathira mũno
Jero wakiagarũrwo nĩ ũkana ndeto Jero ici nĩ citũ we nĩ we Jero akoragwo haha ngara Jero ici nĩ citũ ndingĩaria indo ciaku mũthee tondũ maina warĩ muru ararĩ gũkũ ira rĩ nĩ atigĩte roron reke ngũrorere no kayo nake ndararĩ atĩ acio ũcio no power bank ĩkĩnyita Kenyita arokĩte na make na arathi namo nĩ mũtumia wake nĩ mũnini kũmenya mathabuni marĩa wĩthambĩte rũcinĩ na hwainĩ ona thikũ ici nyũmba icio ciake nĩciagĩrĩte cirarenganga thabuni wa gĩbandĩ neutral nĩ ũcio nĩ neutral ndũnungaga naigua nĩ ũramenya mũcoke mũge hau atĩ tũramũhe ndengũ na kamande ngĩrĩ njerũ ndiakĩrĩ ni njerũ ndekwĩra ũhoro wa kũrĩa ngoragwo njerũ na rĩu rĩ na matiragwatia TV tondũ ga TV karĩa gakoragwo kaigana gathani nĩ kanini biũ na karaiya na Bible hau karaiya na Zamburano na mama nĩ agũkũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kũu kwĩna eko ndũngĩtĩkĩra kuoya thimũ ga TV kararia nĩ mĩtambo ya TV kameme TV ĩtagwo DJ Karis TV tũu ndiũĩ nĩkĩ monitor tũkorwo twĩtwaraithio natuo rĩu nginya tũspika nĩ tũũru angĩkorwo nĩ ũratũthikĩrĩria hau rĩ ũtarĩ nguo ũkomete harĩa atĩ ũthimwo pressure nĩ mũtumia wathi wĩra harĩa pressure thimagĩrwo njegeke na FIFA ũragie maitũ ũrona FIFA temperature ĩkĩ ũragie ĩkayo wa kĩrumbe na homa na nĩga TV karĩa ũrathikĩrĩria nako hau sigino na ndũngĩtĩkĩra kuoya thimũ wĩ kũu kwa mbere nĩ eko na nĩ ũretigĩra ũmwe nake athimũre kana mũikarĩte ũguo thimũ ya kĩnyoni gĩkĩrĩre tindĩkagwo na kũgũrũ ni mama tindĩkwo ũguo na kũgũrũ toyo simu hapa wewe ukiureka unaenda gũthũkĩria mũciĩ we kana wĩigĩrĩire thimũ haha waragia nayo wĩ loud speaker athuri nĩ andũ atũrĩku mũno ganyina acirũ o rĩu ndauma ningĩ nĩ mwamisi kaĩ mũrutaga wĩra thaa cigana arabu hĩndĩ ũreka ũcio mwĩna bĩbĩ no rĩ tondũ anyuĩga rĩ ĩgepolute ya kaĩ mũrwaru nda we I refuse. Yes. And I disagree with the information posted by Mansaimo. On another level, gwĩraga aini rĩ mainaga life experiences. Na watangathi. Nĩ wagĩtwĩre. Ũma wa ndeto ĩno. Ũigĩrĩrĩki. Aradressio. Kana ngoro yake hingũka. Bye, bozo. Okay, chao. Utakire kĩndũ kĩrĩa gĩkĩrĩte boco kamande na kamande ekuĩte kĩngĩ men are still men but we salute them more the twake celebrate atumia arĩa mahotaga kũmĩrĩria ladies it is what it is. It is what it is. It is what it is, man. It is what it is. God before us. God for all of us. Yes, God for all of us. We walk this journey. God's leading us. Tũgĩka atĩa? Cheza sita. At least ithuĩ nĩmaramenya kũrĩa tũrĩ andũ aitũ nawe. Cheza sita. Na ũtaumĩra nĩ magũtũmenya. Wekinya nyũmba nĩ kũnungĩrwo perfume. Kwanza we nĩwe very dangerous. Tondũ rĩu yamenya kũrĩa ũrĩ mathaa mana. Macio nĩ mathaa maingĩ mũno. What do you mean? What are you trying to say? Cheza sita. Hihinya star 675 has. Ũgĩkenia bũrũri. Ũgĩkenia macambĩki. Oguo harĩa arĩ no karedio arathikĩrĩria. Taja rwĩmbo rwa kĩgoco.
Akaora thimũ. Mama Sala, unaweza nikatakatia mboga nikuja nikichukua. Najua ndio nasikia ndio wanako karibu kutoka sasa. Today my happy hormones are straight up. Wale tokwaria doka tiga maundu maingi thimu-ini. Ndaigua nĩ hĩndĩ marataithi mathaa mateka thate. Nĩ mahothe mathaa. Kaya maririkane. Ĩthuĩ tũhothe na gũkũ. Icio nĩ tũkwaria thimũ-inĩ. Nĩ njũkĩte. Wangũi nĩ ahingũrĩte anyenderie tũigangio. Endete tũigangio mũthuri. Na biribiri star 675 hash. Ucoke ucagure cheza sita. Wikire namba ciaku ithatu cio hotani, wikire pin yaku ya M-Pesa. That's it. Na ũrahurirwo maita 5,000 mbeca iria wathaka nacio. Simple. Wow, simple and clear. Nĩguo kũigua passport ya mĩtheko ĩtarathi